Thainya cia kiroko nirio aikari magire na nganja ya miatukere yajirie kwiyumiria nyumba-ini ino ya gorofa 5 mwene wa Ruiru kung'ethera na ceceni ya borithi ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu na kurumirira guoya wa ngero iria ikoretwo ikirehwo ni nyumba iria iragwa mahinda kwa mahinda. Aikari mauhanira corono na aria maguthiete kanitha mahunduka na kwanjia guthama. Aikari matanyiire 200 marikire ihenyaini ria kurira ugwati uria ukumakuririe maitho aria mariganĩtie na nyumba ino nao magecura ni iguru ria guthama. Na rucini ni njokeririo kawaida ndehariria ndathie kanitha-ini thutha wa guthie kanitha-ini ririo ndakora huriirwo thimu nyingi muno ndenda kumenya niki andu manjetha uguo ndahura thimu ririo ndaigua ati kuria njikaraga ni kuramomoka koguo ya bidi njoke na ihenya na Ngai ni ateithia ndoka na ihenya ndetharata mahota guturutithia indo iria ciuma nyumba na nitwahonokia indo nini ni tondu yuma harakati ya ihenya koguo indo nyingi nicio cirathuka no ni ndagoca Ngai ni tondu twi muoyo tutikuite ona nyumba okoro ni renda kumomoka tutikuite ni ndagoca Ngai. Ikiringa thaa 8 cia muthenya aikari othe ni makurikitie guthama. Thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na maabitha a thima mwaki maricemba gutigirira ati ni mang'ethanira na ugwati wothe ungiyumiria. Na nikio ndoiga muthenya wa umuthi nyumba ino ni twamihinga na ndikuingirwo ringi kinya yambe itwarwo through the test na experts matwire kana niko kuguithio kana no ihote guthondekeka. Kwina andu makomete wira-ini wao thiini wa kuheana approvals kana kurora mwakire wa nyumba ici uria cirakwo. Tutirakirega no yakona yakwo wegai no kiuria ni riri tondu yakirindigicerie muthingi ni wambiriirio thi uria kwagiriire. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi augite thirikari yake ni yubite kamiti iria iriungaga matura-ini guthurima wagiriru wa nyumba iria irakwo mukana muhiu kirutirwo aria maratabania waki wa manyumba matakurumirira mitaratara iria miarire. Tutigwitikira ringi nyumba cia gwakwo egwaka gwikarwo ni mundu urariha rent na arariha rent aciuritie maisha make rurigini tondu no akue anytime ni undu wa mwakire uria wakitwo nyumba iyo. Ni tureta ruhonge rwa NBI ni ruo National Building Inspectorate moke make inspect nigetha mathime risk ya nyumba iyo kana he undu ingikwo nigetha honoke kana ogo ndingikihonoka igituike ya kuigwo thi. Mwene nyumba ino ni arethano nake riri aria marigainie nayo moritio mathame na kungituika ati itua ria kumomorwo kwa nyumba ino ni rigakinyanirio garama ya umomori wayo gutuikite kawire mwene nyumba ino. Ribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene.